Ocio uthurimo na kwanjia ringi weru kuhitukira maroma maria mandikitwo ni chairman wa bodi ya ruhonge rwa KRA Anthony Ng'ang'a. KRA itacukite ikinya riri thutha wa muingi kuria ciuria iguru riegie mutatara uyu wa kwehereria kambuni imwe magoti kwa ihinda ria miaka 5 mihituku. Ruhonge rwa KRA ruheanite thairira cia magoti cia muigana wa ciringi bilioni 610. Kogena kwa muige kuma matura ma Kefiko, Gongu na Ololua ni morete thirikari hamwe na ruhonge rwa uthuthuria rwa DCI kumateithĩrĩria hari gukurana aria marekwirwo gukorwo makihuthira mugunda wa thirikari wa VET na njira ya hotomia maria maturigicĩirie. Maruga andu aya marahuthira mugunda uyu wa thirikari uria hutĩtie matura macio gwitongia oene na njira ya kwenja mahiga kware-ini, undu uria maugite ni urahatĩka maria maturigicĩirie na nginya miturire yao. Maureen Wanduati ni aratariria. Mugunda uyu wa thirikari wa makiria ma eka 7, aikari a matura ma Kibiku, Ngong na Ololua marauga tene wahuthikaga hari guthomithia arimi njira ngurani cia urimi, makiuga kurumirira guitwo gwa tiri muiro muthemba wa cotton ni gwacungiririe hanene hari uthukangia wa maria maturigicĩirie. Kuona tene nyeki iria yakuraga mugunda-ini uyu ni agunaga mahiu mao. Twathiaga veterinary no guthoma kwari nginya thungura no urimi munene. In fact guku gwaturaga kwe evergreen kwari kundu guthaka muno na ni kwari mago kundu twokaga guthoma nginya kuhanda mbembe mboco no riu kwa mahinda maya ri ungirora environment uri hana ri niki kingikura guku andu aiti gutiri guthukitio biu. Ni wakundika nyeki ng'ombe citu ni gukwo cirakura ku turanyita uguo tota icio na mungira uko vetene mukora ng'ombe cikiria handu hau hothe haitĩtwo ri ni hangiteithĩtie ng'ombe kadhaa citigakue. Aikari aya maugite riu na gutire kindu nake kingikura kuo amona nginya njira cia mai ni ciathikirwo ni tiri uyu na riu marenda kurugamia kwa mihang'o irekeretwo ikihanika guku ta guitwo gwa tiri oro hamwe na wenji wa mahiga kware-ini iria cianjitie kurugurio guku mugaru na watho. Kwina thina tondu maraita nginya ona kuria kwi barabara tirici ungirora haria umite na haria nginya haria ukinyite ni andu matari na tha tondu maraka nginya maitake barabara ninge maraka magaitĩrĩria tĩri mutune ukarehe tĩri muiru. Tĩri muiru ri na mutune nikigikira bata. Ni turahoya thirikari aingirire katikati na vile vile mucaina atwire no wamuheire rutha rwa ku extend kwa rengi tondu ko marashirikiana nao ri tikumanisha ni woheanite rutha IAI yekiro no neema ne yaheanire marua mairi maringire cimbo guku tondu nitungietirwo na ithuĩ twike public participation tuge kana nitukwenda kana tutikwenda irima riri rikwo atia ricimbo. Aikari marauga ciiko ici ni imahatikite na ikahatika maria maturigicĩirie makiria gitango wenji-ini wa mahiga. Ngiribotera Inoro TV, ritwa riakwa ni Waithira Wanduati. Kaende na Shabiki.com. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia